Ukire mwega mwiroreri wa Kiheo TV gabashia mwanya gwitikira kunyitana ivyo muvenya wa Monday gwiraga tuna shahada baigire cio tuko twako twihatu kinyitanira ni undu wa tafarira ya twarie sharuko retwa Get Maureen Wanjiru gateka muno makiria ni uko twinawe hwaini wa umuve muvenya wa umuve tuko tokereria dereti ya mwanya muno makiria horo wigie viri ya kuiganira thini wa muturire kwi maundu maingi muno makiria mundu kana tufate uko tukihigerio nimo horo wigie kuiganira rimwe niona mundu ni ashangashagire hana haria hini ndu akwaga kuiganira ndina tarani emeko makideveria muno makire gobavera dereti no ito ya mvenya wa umuve bere ya mashio mo bere kunyita ugeni hari mitabo ito ya kamuna wa YouTube Kiheo TV twe live kana twe imwe kwa imwe kugoge bikure mana wa Kiheo TV mana wa YouTube usearch Kiheo tukogitwa mukira imwe kwa imwe ona kure mana wa Facebook twe live Kiheo TV odo mana page ya Kiube Maureen Wanjiru mana wa Facebook na rugo kogihekanya agenda tena ubini wa studio matugye na metabe na marito tena Madam Mary na tuna Mr Titus karibuni sana tuko na girl child karibu sana Madam Mary utugeithie Muriega mwiroreri wa witu o hari uri Kiheo TV handu hothe nitira kugeithia wa mukire ngeithi ciakwa hamaritwo njitagwo Kimotho na ndi ngufia nyingi na umuthe ndikirite ngufia utarani kwoguo karibu sana hare hothe uratwirorera na ninjui utabarikiwa sana. Alright, vegi muno makiria Madam Mary ni gutekera guka kujitana hivi hwaini wa umuve ni gutukwa tugeteithia mwiroreri karibu sana Mr Titus utugeithie. Vegi muno erori itumuriega na nijetago Titus Derito na ndake na gukinya guku Kiheo TV ona ni wega ni undu wa we uratwirorera na nindo wa ngufia nyingi no muthi ngufia imwe tutagirire gutiga muno nayo ne ureithia wa gutarana wakiria muno ihinda-ini riri muturire uikarite ugu uikarite ndu marenda guikara makiaragirio no muthi twina mweke wa gukwariria kugerera Kiheo TV karibu sana. Alright, thank you muno makiria ni gwitikira mwito wakwa mugetikira guka twaranirie na tuko tukiamberia hau horo wigie utungata wa ureithia kana kureithia andu aya tumirete muno makino no nginya tureithia ona ivyo ukiwale mareithia tureithagiria oho twauga horo wigie kuiganira thini wa muture witu kana mwaka urio mweru muno makiria ni tufati uko tukiganira hihi kwi maundu mega kana moru tufati uko tukiganira hihi tarige Mr Titus godo twa kana tuhigure dereti to ya muvenya wa umuvi kuiganira ni kuga atia na tukuiganira atia ni wega muno kuiganira thini wa muturire ni thengio muno Maureen ni undu wa kiugo kiu kuiganira giko kinyitanite na thayo gutire thayo ngioneka mundu atambe kuiganira na koguo muthu tukiari uhoro wa kuiganira turarora muno uria ungigia thayo ngoro yaku to mutaiganirite ndakoragwo thayo mutaiganirite ni acanga weru muno na koguo uhoro wa kuiganira ndira define ta thayo kugia thayo kugia na kuiganira kugia na control na gikutu gwitaga atia Wanjiru witu control ngoro yaku itikire uria kuhana kumeigua on thengio muno kuiguithia ngoro yaku eiganire nege thayo na itikire uria kuhana niguo ikiuga ucio niguo kuiganira tikuga ate maundu ni mega kuiganira tukuga maundu ni mega kuiganira ni kuga uiguithie ngoro yaku ati eiganire na hena rucio umiaririe no korwo wina control iguru riayo thengio muno. Alright, thengio muno makiria hihi rimwe andu rimwe nimekoraga handu haritu muno makiria ha kure mukumiguithia ati tuiganire especially tege turorende to citaragio muno makiria for example mundu ni atigo ni andu ao nikoraga mundu ucio ngoro yake ngikaiganira ni kwa ihinda iritu muno muno hau naho atia yo ya dealing with grief niyo yaga ihinda iria ihu muno na iritu na no yoe ihinda ihuthu muno mundu agitikira kuiguithia ngoro yake itikire ugu niguo kuhana he muini uinaga rwimbo andu maroinaga muno na githungu na ningwiciria kuria ringi ugithia kanitha andu mainaga na githungu niro ino na githungu nikenaga rimwe it is well with my soul ni mundu wa overcome grief atigitwo ni andu hakuhi muno hakuhi othe rita rimwe ta mutino riu akera ngoro yake
gia na kuiganira it is well tondu ihinda riri ni itu rikuhetuka na nie ndigitwo Ngai na gitumi nigetha hote gutura ringi muoyo na nigetha hote kuhingia maundu maria tungirahingirie twina andu acio tondu muturire no thia na mbere na hau agweta Morini ri tareke turore ati Ibrahimu nake mutumia wake ahuruka ri thiini wa kiambiriria 23 ri ugithoma wega ni ukuona kuhuruka gwa Sara maito wa witikio na kuhurukio gwake no wathie 24 ri waruga kuma 23 to 24 ri ugakora Isaka akihikania iyo ni kuga atiriri ona Sara huruka ri muturire ugithie na mbere muturire ugithie na mbere kogu kunania ni hari guthie na mbere kwa muturire Ibrahimu akiona onakorwo mutumia ni ahuruka mwanake wako ni akinyire hindira kuhikania na gutiro tutugwika atia tukurugamia kogu Isaka aikanirie nyina atari muoyo ndikano rwarora handu hau Sara ndonire mutumia wa Ithaka no muturire no wekire atia no wathire na mbere ni magire no horo wa kuga ni athie no riu tondu muturire no nginya uthi na mbere na generation kana ruciaro ruria Ngai yaugire ruthi na mbere ruguthi na mbere kugerera ithue twatigwo migunda ino ikuramatwo ni ithue twatigwo ona ritwa riu ria Sara rigutura ni undu wa ithue twatigwo ri reke tugie na kuiganira ahikanie uri urathi muri mwathie uri uragia mwana agie ogo kuma no hiki no ugekwo tugie na kuiganira riu nika kaida ko gekaritu no mundu agitikira kuiguithia ngoro yake ati ni he muturire tukubatara tuthie na mbere mundu no guo ahonaga na ihenya right very muno makiria hokati mwiroreri onake no anyita wega muno makiria horo wigie kuiganira uri gitarigi Madam Mary tugibi na mbere ndero meki akudire sawa muno makiria kugotogo binabere na Mr Titus Titus tarigi horo wigi muno makiria tuonaga atumia muno makiria kana mundu agikona te undu ati niguo aiganire ni akugeria maita maingi muno makiria niguo nduria ukoro githie wega niguo ngoro yake aiganire matina maya makugeria muno makiria kugati horo wigi ginya mundu kwa gukua ngoro hi wawe tondu ningi muritu muno hau wa gukua ngoro anga ni muthu kurigita andu biu tondu ngoro ya kuiganira na wagatha mundu ni akuaga ngoro na mundu ndakua ngoro ni rita mundu akua ngoro ni prolonged undu watwika no athi hinda iraihu muno andiru na guhinda iraihu muno na aga kuhota kaigi gukua ngoro ri na njira ngiri ni kuga no wahotwo ni situation ni kuhotwo ni kuhotwo mundu akoo ni kuhotwo ahotwo koguo kiugo gwite kiego guo we wajiru itu gukua ngoro ni kuga no wahotwo riu uhocuru no wahota ni ndetikira ati ni ndahoteka koguo I sacrifice myself tondu gukua ngoro ni kuga wanjagia guthira na thiini riu no wetikira uhoro ucio kumerie na mundu anjia gukua na thiini tondu ngoro ni kuga mundu ucio muri onake muoyo no thiini ti mwega ndari sawa mundu akajia gukua na thiini na niho okaga anxiety igakinya depression ukona mundu ucio ni aremwo ni gwi control ringi kana ni lose control ya muturire wake we mwene koguo ni undu muritu muno twina wira wa guthondeka andu biu wa njiro witu tondu riu mundu akikinya kuhoteka akue ngoro ni kuonania either ndagire mundu kumariria togo turaria haha ndonire mundu kumuteithiriria kwarituha muno ndahotire ku overcome undu uria na ninge ikara naguo muno na wa undu gakiriganirwo ni ati kuri andu makiraga na thina wao koguo kona mutumia ucio ni ona takwaria ri andu mekumukua uru muthuri wake ringi ni athie ni ahuruka akona taria ri tandu makumuona ta muhoi nona akamenya riu ngukira ngangane no nduyu ginya hari ogeka atia ugakinya no ru ungendu ucio ngiaka kurorwo muno ri ni urehaga double tragedy ni uria watigwo ri nake akaya gutiga ki ciana akaya gutiga ciana koguo ni wega muno mundu ku open up na kwaria hindiria kwarituha muno na makiria muno uthie handu haria uromiririo nigetha ngoro yaku igie muoyo ringi wow thank you muno makiria handu haria ukwaria na wiguike handu haria ukwaria na wiguike ngoro yaku ihorere handu haria uramenya andu acio ni mekunyita uria hana tondu andu aingi makiraga ni undu wa gwiciria andu mekuga atia andu mekuga andu mekwenda atigeirwo indo andu mekuga muturire wari mwega muno
iyo na rĩngĩ andũ mekuga kaindoragia angĩthiĩte nyanjie kũmathumbũra rĩu ciũria icio mũndũ agatiga kwĩyũria mũno ũkauma nanja ũgathiĩ ũgetha ũteithio harĩa ũngĩoneka tondũ kwĩragwo kwa mwaria gũkĩhĩa kwa mukiri kwahĩte tene ũkagĩa mũhu no aratue sawa no nĩko kwambĩte kũhĩa. Thank you nĩ tũgũcokera harĩ we ũtwĩre ũhoro wĩgiĩ atumia makoragwo nĩ ambe mwe gũkorwo makĩyaria na kwa gũkagĩra mũno makĩria nĩkĩ kĩracũngĩrĩria inyuĩ mwakorwo mũkĩiganĩra mũno makĩria mũkaga kwĩyaria mũno makĩria mũkeruta muoyo tondũ inyuĩ athuri mwaciumaga nĩ kwega no gũkora atĩ mũndũ ũcio thĩna wake wĩna thĩinĩ. Alright Madam Mary tũhe ũhoro wĩgiĩ kũiganĩra okorwo nĩ ũhoro nginya wĩgiĩ atumia. Okay mwĩroreri wakwa harĩa ũratwĩrorera thank you Maureen nĩ tondũ wa kũnjĩta gũkũ na gũtwĩta gũkũ nĩgetha twarĩrie ngoro nyingĩ makĩria tarĩu twĩ mwaka mwerũ. Mwaka ũcio ũrathire rĩngĩ kwĩ maũndũ mũndũ abangĩte na akahoya na ũgakora rĩngĩ matinakinyanĩra na ũgakora rĩngĩ mũndũ nĩ aingĩra mwaka nĩ January nĩ arona maũndũ bado maũndũ matirathira kwagĩrĩire. Ndĩrenda kwarĩria mwĩroreri wakwa ndĩmwĩre atĩrĩrĩ kũiganĩra kũrĩa kwega ngĩongera ciugo icio Mr. Derito aria nĩ atĩ thĩinĩ wa Mathayo 11:28 Jesu akiuga atĩ ũkai inyuothe mũkuĩte mĩrigo yothe mĩritũ na nĩ ngũmũhurũkia. Ngĩongera ciugo icio nĩ kuuga atĩrĩrĩ kũiganĩra nakuo kũrĩa kwega twarĩrio ũhoro wa thayũ tũngĩwona kũ. Ũguo ũndũ wa mbere nĩ kwamba kũmenya Ngai wega wĩiguithania na Jesu ũmũnengere mĩrigo yaku wega yothe nĩgetha atuĩke wa gũkũhurũkia. Andũ nĩ makoretwo magĩetha thayũ magakorwo magĩcaria hapa na pale ona gũthiĩ makanitha-inĩ Maureen ũgakora rĩngĩ mũndũ nĩ egũthiĩ kanitha-inĩ akauma ũrĩa athire tondũ ngoro yake ndĩrĩ ĩraiguithania na Jesu Kristo. Kwoguo ndĩrenda kwarĩrĩria ũhoro wa kũiganĩra utari na mwathani ni ugukora kwina maundu maingi muno maritu uragerera na ngengera thiini wa John 7:37 na 38 yaragia ona ukainyuothe munyoti na munyuothe muhutite na mukanyota na ni ekumunyotora kire gatumaga Jesu Kristo arie ciugo ici niki Maureen ni tondu ni ararete na kona kwi hindi igukinya andu makorwo ni maranyota muturire-ini na makahuta nyota ni cia mithemba mingi na kwaga thayo toguo twerugwo kwoguo akimariria ciugo ici amaragiria nigetha mamwihoka uhoro wa guthinika ni uguthira uhoro wa kuiganira ni mekuigwa maiganirite wega ni tondu kwina omwe withiini wao kwoguo ndenda kuga atiri na kwaria na undu muritu muno ha Maureen riria mundu aga thayo thiini wa muturire ni horakora mundu ni ona uhoro wa kuita toguo atwira ogo ni family gukagia na uhoro wa ndigano tondu kundu kuu gutiri na thayo gutiri na gikeno mundu agaria gwetha njira eno ugakora njira iria mundu arathi nayo ni njira ya kumute akarigwo egwika atia kwoguo njira iria araumire ataru Maureen no wirirwo hahendira no thiete ukore hena mutitu Maureen ugutukanirwo utukanirwo wone gutiri njira iraumanukana na kuria kungi kwoguo riria andu maragera maundu-ini maritu ma muturire na matiguithanite na Jesu Kristo kwina thina mundu akora mutitu arona riu dawa njega ni nie reke ndirute muoyo kana nie reke ugakora muthuri kana ihigo ici rona riu cia juici ugakora mundu ni araga ciana ni aramutumia kana mutumia ringi ni eruta muoyo tondu ni agire thayo toguo twagwetera uhoro wa kiugo gia thayo maundu ma tungimona ko uguo ni ngiongera ni ati twambe andu mambe meiguithania na Jesu Kristo wega na ona guthoma maandiko mau ni mega nigetha waigua ni wanyota waigua ni waga thayo waigua thina ni uingihire wakaira uri uri iguru muno Jesu Kristo atakusaidia. Alright, thank you muno makiria hisirege Mr. Titus ukiongera uhoro wigi hau twako tukihutiria uhoro wigi mundu kuiguithania na ngene uhoro wigi spiritual ni muri ukuraga mundu ni iga mawira ta matatu akaiga wira wa Saron kana akaniandikitwo wira akauma kuri uda na iganira ngathi kuri uri ungi hi niki gitegi ko mundu hi ni kwimenya ta yare menya hada ndiraita ukwo wega muno makirati guti handu we araiganira
Rĩu rĩ mutumia wĩho Johana Inyai ona athuri ndaiganagira nĩo ego bikuri onori oge nĩ kũrĩ nyota wĩikagio nĩ shaitani nyota wa thĩ no ũkorwo wĩ wotonga no ũkorwo wĩ wameriria ma mwĩrĩ gutonga nĩ kwega no nĩ kũrĩ nyota excess ukona rĩu nĩ kĩũndũ gĩa gũikĩrio gĩgakinya handũ nginya mũndũ no aiye kana gũtirĩ ũndũ atangĩka rĩu Jesu akĩarĩria mũtumia ũrĩa rĩ amwĩrire ũkoretwo na ingĩ ona ũcio wĩ nake tu waku akĩmwenda gũkũhe maĩ mena ũhurũko nigetha ngoro yaku ĩiganĩre na ĩgĩe thayũ rĩu waiganĩra rĩ kuma hau rĩ nĩ ũkũhota kuona mũthuri ũrĩa nĩwe rĩu no mũthĩ rĩ mũndũ nigetha ona eiganĩre handũ nginya wĩra-inĩ nginya biacara ici araiga nyingĩ rĩ kĩndũ kĩa mbere Ngai twambagĩrĩria atĩ o kĩambĩrĩria Ngai akĩũmba Ngai o kĩambĩrĩria Ngai kĩu nĩ kĩambĩrĩria koguo nigetha ugakinya kũgĩa thayũ ũiganĩre no nginya ũkorwo wĩkĩrĩte Ngai maũndũ-inĩ maku na nĩkĩo kĩratũma wone ũguo ndĩraigua mũkĩaria haha ũguo nĩ rĩu na mũndũ areka hora no ni boy sound gũkũ ũguo ndĩraigua mũkĩaria atĩ kwanja athuri nĩ tondũ no athuri rĩ ti kanitha ndũmakoraga ti handũ hena gathering andũ manarĩ ukiuga ndũmakoraga ona ũngĩrora kũndũ kũingĩ ona rĩngĩ mwana the event athuri makoragwo nja ya rũgiri hĩndĩ ya ibada gwakinya hĩndĩ ya introduction na kĩ ũkona nĩ marũga rũgiri nĩ maingĩra rona rĩu matirenda handũ mangĩheo kiugo kĩa mwĩhoko magakorwo nĩ mana reject ũrĩa Jesu augire ihiga rĩrĩa mwaregire ndore rĩgacoka gũtuĩka rĩa kona rĩu mũndũ a reject ũhoro wa Ngai rĩ kĩndũ kĩa mbere nĩ agaga kũiganĩra mũndũ ora haraihu na Ngai rĩ ona ndũngĩiganĩra he gĩtonga kĩrĩa Jesu aheanaga rũgano atĩ kĩagethire wega kũgetha gĩkiuga atĩrĩrĩ gĩtegũtara Ngai atĩ ũmũthĩ kĩrĩa ndĩreka rĩu nĩ gũbanga ũrĩa kwararamia makũmbĩ nĩgetha rĩu ndĩagĩoka ho gũtirĩ handũ atarire Ngai nake Ngai akiuga atĩrĩrĩ ona ngoro yaku rĩ ngũmĩoya ũmũthĩ koguo ũhoro wa mũndũ kũgĩa na kũiganĩra nginya mawĩra-inĩ kũrĩma mawĩra marĩa mothe tũraruta kĩndũ kĩa mbere nĩ ũmenyane na Ngai na ũmenye Ngai tondũ ona ũngĩgĩa macindano mahana atĩa thĩinĩ wa mũtũrĩre ũtarĩ na Ngai no ũrĩhoteka ndagĩka ya mũico ona ũngĩgeria atĩa Alright, thank you for bakiria. Tuvite wega murarari wa Keo TV ndiona director kwa aja ati ndore matha gwiciria movie agatwambiriria ndagika ithiangite muno makiria murarari tukwamba guikiria uhanini ni tukorwo tugicokereria dereti ni horo wigie vi kana thiri ya kuiganira thiini wa muturire na twi live mwena wa Keo TV mwena wa YouTube odo mwena wa Facebook vina bena kwana na ive ni tugucokia ciuria ciaku. Ino ni station ya Kiheo TV, kihumo kia witikiriku.
tomugate wiki ungituria mundu muoyo indi kiugo kiumite kanua-ini ka Jehova ni gituragia mundu muoyo. Alikuwa na uwezo wa kuzuia kubeba msalaba. Ndio. Alikuwa na uwezo wa kukataa kubeba msalaba. Lakini akakubali kubeba msalaba kwa ajili ya kuleta utukufu kwa Baba. Oh, haleluya. O muthenya wa Friday thaa 3 cia rucini nyitanagira na ndungata cia Ngai kuma kanitha wa Jesus Wina Ministry tabarira-ini ya neno la uzima. Alikuwa na uwezo wa kukataa hata kukufa. Alikuwa na uwezo wa kukataa kusulubiwa, lakini akakubali. Ndio jina la Baba liweze kutukuzwa. Haleluya. Ugatarwo na maandiko, ukahoerwo na ukaheo mwihoko muturire-ini. Neno la uzima nitugie kariko. Ino ni ceceni ya Kiheo TV, kihumo kia witikiriku. Alright, Gavo Shamanya nitwacokereria o ringi ikireka ria keri na ria muvia ya diretito ya mvenya wao movie ayiko ni wanyitania na ithe kunyitio geni karibu sana hari tafaito ya mvenya wao movie toria sharako direti ni horo wigi viri ya kuiganira thini wa muturire ndigo mundu ahote korwa githi na mbere na muturire mwega muno makiria ona muthaka tugicokereria Madam Mary gwera hi tirengio twiria tirire hi mundu wi wiru ucio na akorwo na kuiganira kano tatwiri oguo horo mundu wi wiru ucio no iganagira kweri ni akorwo iganirite kweri. Okay, mori ni thengio. Tukiariria ndeto icio uhoro wa ngoro ya wiru, ngoro ina maundu maingi. Thini wa Thaburi 51 kamuhariga 10 ugaga atiriri. Ngoro iria inyihitie ne kaherai, ngoro theru Ngai ndangimira. Koguo roho safi, ngoro theru. Thini wa muturire wa mundu ni wega gukorwo wina ngoro njega na ngoro yaku ikorwo inene. Ngoro yaku inene ni wega kumigania rumu nyingi Morin na mwiroreri wakwa nigetha ngoro yaku hote maundu maria mega moka heru mwiria urekira thini wa ngoro yaku maria matagire tondu no marigiuka no thina hau wigue kiundu kana wigue ngoro yaku yaritohirwo ni undu utari mwega kana usemanie na ringi na mundu akwire kiundu gigutuma ngoro yaku ikene maundu macio mothe moka matukana thini wa ngoro yaku no nginya umigayanie ukamenya rumu ino ni undu uyu rumu ino ni ya family ino ni ya mawira kwindi mundu ringi angikorwo ni biashara uigite ndirathira kwagiriire ngoro yaku no igukorwo na maturo na kuria atiriri niki kiratuma ngere maundu-ini maya koguo ngoro yaku reke ikorwo inene korwo ina ngoro nene nigetha riria maundu moka ni ukuga atiri maya matiagiriire uguo maya na ndimaikite tondu mari ngoro-ini reke makorwo karumu gaka namo maya mega tondu merumu ino nayo njigite at least mawega reke matorie mauru koguo ngoro yaku umiaramie ikorwo ngoro theru ona ngoro gwi kumwe gugukorwo gutarathira kwagiriire na ni ugukorwo ukihota kuiganira maundu-ini mamwe. Job tukiaria wa Morin Job ni ngoro ari nayo nene. Ayubu maundu maria mamukorete ni akorete ni maundu mari maritu muno kuria arata mokaga makamwira undu uragerera ti undu umanite na kuri Ngai na tondu ngoro ya Job yari nene ni ahotire ku balance maundu ndino kwira atiriri we mwiroreri hari uratwirorera
ngoro yaku miaramie ngoro yaku mimenyerere ni tondu koro Ayubu ndataukirwo uhoro wa kumenyerera ngoro yake na akimenya ni arata marauga u ginya mutumia uguo ginya thiini wa family no ukore kwi ciugo orerwo Maureen ugakora iratuma ngoro yaku ikorwo itari njega koguo riria ciugo ciagwire ndito thiini wa Ayubu ati weruma Ngai nigetha ukue akimenya atiriri ona ndakua ngukora Ngai uria uguo ngumenyera ngoro yakwa ni kuigwa nguigwa maya ndimekire kando na gatagati-ini kau ngiongira uhoro wa ngoro ngoro yaku reke tuike kana mutura waku reke tuike ta ruwi thiini wa Proverb 18 verse 4 irauga atiriri uhoro wa ruwi ndugatuike ta ndemu ngoro reke mutura waku kana ngoro yaku ikorwo ita ruwi koguo maundu maria matagirire koragwo ni uramathereria nigetha ukahota kuiganira Maria mega makahota kuiganira tondu watuika ta ndemu Maureen ni ukuhura na wahura ndemu ingihingiriria muno yahura ikaga maundu matagirire koguo ngoro ni rabatara muno kurorwo nigetha utuike wa kuiganira kwi maundu urabatara kurora na umiaramie na ikorwo ina rumu nyingi. Alright, thengi muno makiria mundu atiga kwa akiiganiria maundu maingi muno makiria kwa hiyo kwa ni mame uko makirehe depression vini ya muturera wake. Alright, tukivina bra Mr. Titus vini wa makaniva maitu vini one dasha ukinyaniria niturigo maundu maingi muno makiria maigie ginyagi uhoro wigi andu gubabeya Ngai igi maundu macio maroka ni undu wa kiugo giki kwa kuiganira maroka no uhoro wakwa wa kuiganira tondu nguririkanaga hindi tukorwo na karugano mundu waheire aruti ake a wira mbegu makahande muhe karugano kau akimahe mundu mbegu kimera mbegu iyo mundu amerithie na ituike muti ngoka kurora wira wa mundu na mundu rega kora yake njega niwe ngahe promotion na marikia guthie ri ni akinyire ihinda ikimeta akimera ihinda ni ria kinya tuthi tukarore tuthi tukarore mbegu uria yathire na mbere na hari andu acio the mugwanja mahetwo mbegu ri ya mundu muno ya merete no riu ri ndenda guteterithia ati Ngai atwendete tondu ni oi o mundu mundu atiga utegerania na maundu uti mundu atoi wira uria muheire na kiria kunengerete na riu riria magithire igikirehwo reimerete ureithie uyu yake ni merete uyu umwakirehe uria woikaine no anenehio akiuga ni yakwa guti undu itageretie no ndina mera nginyihio horo mundu ucio acokire kuga atiriri mbegu iria ndamunengerete mukahande ri ndambite gucicamukia koguo gutire ngimera ingiamerire koguo na mundu ra wagirire gututariria rugano rwake ri ni uyu yake merete kuri ararutire rugo yake merete ri ni uyu wagirire gutwira ararutire ku tondu niria ndaheania ni ndoiti kumera akenda kuga atiriri wahota utitikania maundu ugacoka Ngai akwire mayo ni ndiagwititie nie ma ndiagwitire ndiagwititie uti handu ndagutumite handu taha na maundu macio pressure uguo wauga ni wera atuma andu manjie nginya guthathaia Ngai ng'eni ugietherera gutengerania wakwa mundu atengeranirie na aria angi nginya anjia guthie kuogo anjia guthie uraguri tondu ngoro yake ndeiganagira mundu andu acio mathiaga nginya ukona mwiri ni uthirire athire wira ni uthirire ni etirio condition ingi ona atarahota gutengerania nacio akaya gukura muturire muru muno toria wakurirwo ni rico agitengerania na mwari wa nyina Lea Ngai akamenya uyu we tondu wi wa uiruri na nduiganagira hari ngukuima ciana na kioyo uri no ciana aragia na rico agakuiganira aturire muturire muru muno ona ni akuite Ngai cia ithe nigetha oke kai Ngai cia ithe ayoka kuroga ona ti muthuri ndoka kuroga muirue na kwaga kuiganira gugatuma andu manjie gwetha utonga wa na ihenya wa shortcut tucira twagwetha utonga na ihenya tucira twagwetha uria ingikira ng'ania ni ngoro kwaga kuiganira ni mundu kuigwa
arenda onekane hindi ciothe e iguru wa andu aria angi koguo ni wega muno mundu kuhe ngoro kuiganira na nikio Ngai ambire na riathani ria mbere mundu ndakagie Ngai ungitiganie onake ni arauga mundu aiganire wagia nie uiganire tondu uhoro wakwa kuiganira uguthii ugiranie Ngai ingi nengi ino wega gwitia giki Ngai ambirire na kwira mundu aiganire na Ngai ino imwe uhoro ucio wa kuiganira ni uhoro muritu muno tondu ucio niguo Ngai augaga niguo tumaga mundu athiage ethagirira ngai cia Dagoni ngai cia Filisti mundu akagirania nigetha akigeria guteithika na uhoro ucio ugwa gweta ni uhoro muritu muno tondu ona Saul aga kuiganira muthamaki uthamaki ni oneanirwo kwi Daudi ndarenda kuneana aga kuiganira arigiririe kwa mundu mugo arigiririe atiendo wajia arigiririe kwa mundu mugo no cio niguo tuko wake wa muico gwikinya rucio ari mukuo riria athire kwa mundu mugo tondu aitirio maguta ni Ngai wa Isiraeli agicoka agithi kwa mundu mugo ni kwaga kuiganira ati no ndige giti giki kwaga kuiganira ati ihinda riakwa ni rikinyire kwaga kuiganira ati nima ni njagire kibali mbere ya Ngai riu I have to surrender giti giki kethie kuria kiagiriire riu koguo andu ni magiriire mathie magicokaga uhoro-ini wa Ngai wama Ngai uria ukwiraga uiganire alright turio hau ngwenda twarĩrie horo wĩgiĩ athuri mũno makiria matũra-inĩ tukirora mwena ungi twatuĩka matiganagĩra ni gukora ekurora mwena ũyũ na nori ũrĩa that straight ona hoka ni horo wĩgiĩ kĩhiko amwe ao kwa kũiganĩra guku na thiĩ kũrĩa mutino wa gũtaganĩria riu ri ni ndikurie boys out no turiona maundu guku riu atumia riu no nginya riu mariteta tondu uhoro ucio wa kwaga kuiganira ri niguo wiraga mundu mutumia uyu waku ri ti mwega uria niwe mwega no ndu ikarite no ria riu niguo njugire ni nyoto ge ya thini wa mundu wa gutaganiria nweti ati ni uikarite no ria riu wa uhoro wa kuiganira ri ukona mundu ni athii kuri uyu ni matigana ni oyo ongi ni matigana ugoka ukimenya niwe wina thina rimwe hari hindi twaikaraga na guko gwa kanjira atiriri tungiacirire riu mangiacirire cira wa muthuri na atumia atatu kirehe wake wa mbere cira wake wa gatatu matigagwo nake makamwira kaundu kwenda atwarie turi athuri makamwira na kai twarora turona we niwe wina thina riu gwakinya riu twarora we niwe wina thina tondu ndungituika othe ni oru riu koguo horo wa andu kwa kuiganira ukona mundu ni ataganirie na guku auga uyu anga ona hari muini winaga akauga ati arateire wa mbere ati ndaraga gitanda arateire wa keri ndoi kuruga arenda uraruga cina rojo wa gatatu aramuteire araugire ndarahata nyumba riu agutura ekaga atia agutura ateanaga tondu ni gutiuriaga mahitia ni akona uwi kuruga nake uhoro mwena wa guthambia nyumba ri ndari hau riu koguo mundu aiganire nigetha uhoro waiganira ni ukugia thayo ni ukuhe ngoro yaku thayo waga kuiganira ni ngoro yaku raima thayo tondu ngoro yaku ikugia na mitukanio maingi muno no rikoragwo hingo ciothe na meciria maingi muno nginya ugithie na bara ndikanona athuri hakuhi maguthwo ni ngari nginya agithie na bara tondu riu thimu ni rurire na gukwarerwo ni u na gukwarerwo ni u riu nginya hakuhi aguthwo ni ngari tondu ni aregire uhoro wa kuiganira alright vengi muno makiria madam Miri ni twaririe uhoro athuri ni metetera na maria wega muno makiria mwena wao ngura hitire ngitwaririe mutumia uraturera kwa ini wa umuve kana mwana wa muiretu muno no ona marikira tu ni gya kwa kuiganira especially hera maroka tu ni uhoro wigi uthaka ugakora muiretu ni athie ni egemie muno makiria ni ongererwo mwire kana ni ongererwo na ukuvutha maundu macio makamurehera thina na ndwari hau naho atia hau naho tukiaririria Maureen he mandiko matura thiini wa thimo 11 kamuhariga ithatũ ndirakuti mandiko nigetha uthome we uratwirorera mandiko makauga atiriri ari arungiriru ikindiru wao ni kuonia umonagia njira mundu wina wikindiru oguo mundu wina wikindiru wi mutumia kana wi muiretu Ngai ni ari kuonagiriria njira ni uri ikara uiganirite wega koguo njira iria uri thiaga nacio njira cina wogoma
tondu hau kenda ni roria uhoro wa kuogoma mundu mugaruka kana mundu mugarukanu athiaga akiogomaga ndenda kuga atiriri atumia ringi ni magaga kuiganira na kwa kuiganira ni tondu meciria mao matire na wikindiru mutura matire na gwikindira gwikindira ni kuga atia Maureen hindira mundu ahika ni ubati guikara ukindirikite wega muci ucio na kumenya ti kugeria wageria kwina mbia kana kwina kindu kana gutari hoya Ngai hindire wahoya we wi mutumia Ngai ni okaga na agacenjia kou wathie we wi muiretu thiko ici iretu ni marauga anga kuhika ki no wakorwo wina wikindiru ni gucenjia ugucenjia muturire waku ona andu mariguaga atiriri muiretu muna athia na njira iria yagirire na athiaga ena atari na migaruka kana mundu muogomu uguo njira ciake ni njerekereru wega tondu hindire mundu ehoka Ngai otoguo tugire na uguo turaria ni kuri maundu Ngai athiaga ekirite thiini wa mundu koguo ugukorwo we different na ari angi na ni ugukorwo na itura ni urathomeka wega koguo mundu ndari horo wa mundu ngaria mutumia mukindiriku wega na ndakuhe mandiko thiini wa thimu yo 11 kamugariga 3 uguo amithoma ni ukuigwa igiguteithia muno uhoro wa gukindirika gukurehe kuiganira koguo ndari mundu mukindiriku ni kuga atia taru ha tuikarite tutikindeirie ni tukindeirie uguo ongo ni mutumia kuria we uhikite kindiria mwigemio waku we kindero uri tiga kwiongerera tondu koraga Maureen ingi marathie angi meongerera party cia mwiri ugakora imwe ni inenehire kuri uria mundu abatarite riu ukora mundu ucio ni ndarathomeka wega ti mukindiriku wega ningi ikaikaranga kana ringi ni emeririe ndawa iria ikiragwo Maureen akora ringi ni eruhire agakorwo ringi ona ndarendekana uguo hindi ciothe agitheka na mundu uria ndakoragwo na gikindirio uguo ti mundu ngihota gutaririka wega ugakora kwina kwagaga muno muturire-ini wake na maundu macio namo uhoro wa gukindirika ukumona nginya ona uhoro wa kuhoya Ngai uguo wahoya Ngai ni egukwerekeria wi mutumia wi muiretu na kwi mundu ugaga atiri Maureen rimwe nie ni ngeragia kuhoya ngakora ndirahota kuhora kwagirire ni nyendete kwira andu atiri na kumatara ona ngikondo na cigo cia kuhoya ndwirute na kuhoya Ithe witu uri iguru kwi maundu maingi muno Ngai eguthia guthomithitie na no uri atiri na riandiko riu rikoragwo ku kana mahoya mau makoragwo ku thiini wa Luka 11 ni gugutongoria na ni rikuonagiriria njira we wi mutumia we wi muiretu hindi ciothe wakorwo na wikindiriku na mahoya thiini waku ni uri iguaga ngoro yaku ni iganirite ndukegerekania na uri ungi ukauga ati ni ugwikira hips uikaikarangite ningi ni kugeire mathina kana oguo ukaga gukindirika tondu kwina kwaga wiki ukaga kuiganira tondu thiini waku gutiri na wikindiru. Alright, thengi muno makiria watura wega muno makiria ti horo wigie video imwe ya uko mundu akimenya kuiganira ni horo wigie mahoya. Alright, mitete ndona mava maitu ni maviete muno makiria hihi uko tugitiriha nawe horo wigie mawira ni maitu ni turafatara kuiganira mawira-ini kindu kia mbere wira mundu no akorwo agietha ungi no ndwagirire gukorwo wagite kuiganira na hari uri kwa kuiganira ni kuga atiriri uri wira-ini ucio no hario maundu ureka either makuiya ukiria indo tondu nduiganirite na ona wagweta kaundu kau ni kugeciritie muno ngiuka ngauga uniki kinyitaga mundu agietha wira mundu akoragwo anyihite muno mona nakuga nataka tu kazi yoyote nataka tu no mundu ciarikia guikarira giti haria ari ukaga cure igoti agathie andu magatinda laini niki kinyitaga andu niki guthia na mbere ni ngoro kwaga kuiganira ndaigua wakimotho uga gukindiria mundu agikindirio ukariganirwo ni haria umite ukajia gwiciria riu ona no wike undu ungi munene makiria mwa hau uri mundu agire kuiganira urute wira okone ha kiheo nginya riria Ngai akaheana hangi no anyita ugie na uhoro wa gukindiria hau kurora utungata
hau akorwo nĩ kĩndũ wĩragwo ũtware o Wednesday ũgatwara na wĩhokeku nginya rĩrĩa ihinda rĩgakinya Ngai aheane handũ hake kana kwambararia to Ngai nĩ ambararagia mũndũ nĩ arutaga mũndũ kĩhingo-inĩ ta Moredekai mũini augaga atĩ Jehova nĩ atũgagĩria arĩa othe menyihagia akamaruta rũkũngũ-inĩ makarĩa na nene no nĩ menyihia mũndũ nĩ agĩa na ũhoro wa kwĩnyihia thĩinĩ wa wĩra wake ĩni. Alright, thank you muno makiria. Iteng'era kule mwana wa Facebook mwiroreri wa Keo TV ndio na regi muno makiria mebite na bena ko tuma domeri ciao gabashia mwanya. Mundu gwetwa Esther Wajiro gabashia mwanya ne domeri yaku ne ginyu. Mundu gwetwa Rose Wajiko asante. Jacinta Center asante sana. Mundu gwetwa Christine Kanini vegio muno makiria koga wa ushigisho ne jagana shina fata. Mundu gwetwa Teresia Wajiko vegio muno makiria. Mundu gwetwa Sajid Saimo vegio muno makiria. Ni ashibe mebite na bena gutuma domeri ciao kule mwana wa Facebook ya Keo TV odume na kule mwana wa YouTube ya Keo TV. Hii tege tugetiriha Mr. Titus ni damu ya eroreri ni igyo makiria na ria ukumerete makoma geterera mage vina part ni short yako ya mwisho eroreri itu ni thengio muno ni jwe mwatu irorera kundu kunene muno thini wa bũrũri wa Kenya no nĩ gũkĩrĩ andũ arĩa rĩngĩ tũgĩtindanagia mũno kũrĩa Kajiado. Ngai amũrathime na mwĩke wega nĩ ũndũ wa gũkorwo mũkĩrorera amũkĩrai ngeithi ciakwa ona andũ a kũrĩa Nyĩrĩ amũkĩrai ngeithi ciakwa nĩ njũĩ mũkwĩroragĩra. Ngai amũrathime na mwĩke maũndũ mega. Thank you muno. Karibu sana Mr. Titus ni gwitekera guka na ni muhoko itu ona twa gufatara ringi no guka utwaririe niguo erore tumakoma gitebeka. Madam Mary ukiwa kwa mwisho. Okay, thank you muno mwiroreri hari uri family yakwa ni njui ni iranjirorera thi yothe ni mutwiroreirie. Ngai amũrathime amwĩke wega arata itu othe ona andu a kanitha wa Jesus wa kuria thi ndigua Ngai amũrathime amwĩke wega na ni turacokia ngatho tondu wa Keo TV gukorwo mugitwita guku Morin ona nywe. Ngai amũrathime amwĩke wega ni wira mwega tondu ona ciugo icio ni turetikia ati ni ciakinyira andu na ni guteithia andu na njira nene na andu ni megukorwo makiiganira muturire-ini uria kuri na matigwita. Ni turetikia andu matigwita ringi na maundu ni mekwagirira na mwaka mweru mwagirire haria othe muri na ni tutashukuru wakati wa mwingine. Mundo makiria mudogo to Jimutumwa anaenda na domberi kwa kiuga direct. It is very very powerful. Gabashia mwanya nataka tine kare aige matuma domberi ciao itikira shoda tabura mamurugamirire na gabo muno makiria mava maito ne mavira gabashia mwanya uge na wiroreri mwega watafashituire kurumirira ngima haha mudogo to irimo Wajiro ekwa kumenyithia uri buri wito watinde ukigarira gitago Morin Wajiro tushomani muvenya wa made mathaa otomaya hari tafarira ya Toria Sharuko.